Wanyu. Bwana asifiwe. Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai mũthamaki wanyu. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa maũndũ macio mothe matatũ, na nĩwe mũmbi wa niĩ nawe. Haleluya. Na nĩwe mũthamaki wa gũthamakĩra niĩ nawe. Bwana Yesu asifiwe. Na mũthamaki gũtirĩ kĩndũ agaga. Bwana Yesu asifiwe. Mũthamaki ũyũ nĩ superior. Bwana Yesu asifiwe. Mũthamaki ũyũ nĩ so powerful kũhingia maũndũ marĩa we ũrona maremete kũhinga mũtũrĩre-inĩ waku. Bwana Yesu asifiwe. Nyũmba ĩyo yake ndĩrĩ kĩndũ yagĩte. Haleluya. Na nĩyo kĩgongona. Haleluya. Haha ũkinyithĩtie magũrũ mũthenya wa ũmũthĩ hatirĩ kĩndũ hagĩte. Bwana Yesu asifiwe. Mĩrũthi na kũu nja no gwetherera gĩa kũrĩa. Haleluya. No we Ngai agakwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yake gũtirĩ kĩndũ ũngĩenda wage. Bwana Yesu asifiwe. Onere, jijue ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jijue ya kwamba wewe ni chombo cha dhamana ndani ya nyumba ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ni jijue ya kwamba wewe ndio Mungu anahitaji. Unyenyekee mbele zake, umwambie chochote unachohitaji, umwambie chochote unachotaka siku ya leo, na hakika atatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Wĩtĩkio waku ũigana atĩa? Bwana asifiwe. Tondu angikorwo Ngai aratua niwe mũtũmbi, niwe mũtheru na niwe mũthamaki, wĩtĩkĩtie we, wĩtĩkĩtie Ngai ũyũ mũtheru rĩ, nĩkĩ angĩkwagĩra? Bwana asifiwe. Nĩ wĩtĩkĩtie Ngai ũyũ ena hinya wa gũthamakĩra mũtũrĩre waku ũcenjie ũmũthĩ? Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wĩtĩkĩtie ũthamaki ũyũ wĩna hinya wa gũkwarĩrĩria kũu ũhinyĩrĩirio? Bwana asifiwe. Kũu ũrarĩrĩrwo, nĩ wĩtĩkĩtie mũthamaki ũyũ ena hinya wa kũhungura nginya kuo atumia tũnua twacio marakwarĩrĩra? Bwana Yesu asifiwe. Do you believe? Haleluya. Siku ya leo wewe unaamini, Bwana asifiwe, ya kwamba huyu Mungu wetu ndiye mfalme wetu. Bwana asifiwe. Na hapungukiwi. Haleluya. Hapungukiwi. Angĩkorwo wanaingĩra kanitha-inĩ ukauma tu ukauma oro ũguo, siku ya leo nataka ujue ya kwamba huyu Mungu hapungukiwi. Yawezekana siku yako haijaifika, lakini ikuwe siku ya leo huyu Mungu anataka umuulize swali. Haleluya. Yawezekana siku ya leo ikuwe huyu Mungu anataka kuona moyo wako ukibubujika mbele yake. Bwana asifiwe. Moyo wako ukibondeka mbele ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Achilia moyo wako, achilia moyo wako utawaliwe na huyu mfalme ambaye hakuna mwingine kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes tunaonaga mambo ni kawaida. Haleluya. Kukuja kanisani unaona kama ni kawaida. Kusikiza neno unaona kama ni kawaida. Can you think of those people wenye wasikii? Haleluya. Na imagine hii maandiko bado ipo sababu yao. Haleluya. Wewe Mungu amekujalia na kila kitu. Haleluya. And yet bado imani yako inatingika. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako bado ina mshukashuko. Haleluya. Ni kwa nini? Bwana asifiwe. Mungu wetu anasema ati we ni Ngai mutheru. Haleluya. Ngai mũmbi na mũthamaki. Haleluya. Koguo nĩ igaine gũkũmbĩra kĩrĩa ũrabatara. Bwana asifiwe. Haleluya. Icoka ciake tu. Haleluya. Ta imagine Musa aratũire kwa Firauni ũthamaki-inĩ wa mĩhianano, no Ngai no aramwendete. Bwana asifiwe. Na ndaigana kũreka agakuĩra ũthamaki-inĩ ũcio wa mĩhianano tondũ ararĩ wa rũrĩrĩ rwake. Haleluya. No aretereire ihinda rĩa mũndũ ũgwĩtwo Musa gwĩtaũkwo na amenye we nũ, anjie kũrũĩrĩra ũthamaki wake. Wĩtaũkwo ũmenye we wĩ ũ, wanjie gũkĩrĩm kĩrĩa gĩ gĩaku. Bwana Yesu asifiwe. Wĩtaũkwo wĩmenye, wanjie kũũraga thũ ciaku iria nĩcio Mũisiraeli, Mũmisiri. Bwana asifiwe. Thĩna nĩ Mũmisiri. Haleluya. Maruo nĩ Mũmisiri. Haleluya. Mbara nĩ Mũmisiri. Haleluya. Mĩrimũ nĩ Mũmisiri. Bwana asifiwe. Simama mbele ya Bwana, mwambie wewe ni mwanae. Haleluya. Jiachilie kwake. Nena na yeye siku ya leo. Huyu mfalme mwenye kuumba alikuumba na ana sababu. Hakukuumba ukataabike, hakukuumba uteseke, hakutuumba tudhihakiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bali alituumba kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya! Lakini sisi tumelemewa, tumekwama. Bwana asifiwe. Tunakosa kusimama katika pengo, naye Mungu ajidhihirishe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linaendelea na kusema verse 19, verse 16. Verse 16? Yes. Atĩrĩrĩ, Jehova owe ũrĩa ũtemaga njĩra iria-inĩ, o na agatema gacĩra kũndũ kũrĩa kũrĩ maĩ me hinya. Bwana asifiwe. Atĩ atemaga gacĩra iria-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ona agatema njĩra kũndũ kũrĩa kũrĩ maĩ me hinya. Bwana asifiwe. Tarora thabina ya kana gatarũ karĩa Petero mararĩ thĩinĩ wako. Bwana Yesu asifiwe. Gakĩanjia kũinaina. Karainainagio nĩ kĩ? Karainainagio nĩ kĩ? Makũmbĩ nĩ kĩ? Bwana asifiwe. Nĩ maĩ mehi nĩmo maya mararia ũhoro wamo haha. Maĩ me hinya. We nĩ makũmbĩ marĩkũ mau marainainia wĩtĩkio waku? Nĩ makũmbĩ marĩkũ mau marainainia ngoro yaku? Nĩ makũmbĩ marĩkũ mau marainainia, Bwana asifiwe, mũtũrĩre waku? Nĩ makũmbĩ marĩkũ mau marainainia ũtungata waku, Karanja? Bwana asifiwe. Nĩ maũndũ marĩkũ mau marainainia ũtungata waku, Paũlũ? Haleluya. Nĩ maũndũ marĩkũ mau marainainia ũtungata waku, Pastor? Haleluya. Nĩ ithuothe, mũndũ wothe amenya gatarũ karĩa arĩ thĩinĩ wake karainainio nĩ makũmbĩ marĩkũ maya mena hinya ũũ. Bwana asifiwe. No ũmenye ũndũ ũmwe, mahinda marĩa Jesu Kristo ararahũkire, ndĩrakena nĩ kũmenya makũmbĩ maya atĩ marambararĩirio guoko tu ũguo. Haleluya. Guoko tu kwa Jehova, tondũ kwĩna hinya na ti kwa juu. Ikara thĩ hanini. Guoko kwa Jehova kwĩna hinya na ti kwa na ti kwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩna hinya na ti kwa juu. Haleluya. Wa gũkũrũgamĩria makũmbĩ. Bwana asifiwe. Wa gũkũrũgamĩria makũmbĩ ma ruo, wa gũkũrũgamĩria makũmbĩ ma thĩna, wa gũkũrũgamĩria makũmbĩ ma mathirĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ma gũkũrũgamĩrĩria mbara ciothe. Guoko kwa Jehova kwĩna hinya. Atwĩra nĩwe mũmbi wa indo ciothe, koguo indo ciothe nĩ imũiguaga. Bwana asifiwe. Ambararia guoko gwikamenya the commander has stand up. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Niĩ ndiũ kana nĩ tũretĩkania. Haleluya. Niĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ena hinya wa gwĩka maũndũ marĩa niĩ ingĩona ta matangĩhotekeka, ma gwĩka maũndũ marĩa ũthamaki wa thĩ ũrona ta matangĩhotekeka. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrerire andũ mũthenya ũngĩ nĩ kũrĩ na matigari matigarĩte na Ngai ndarabatara ũingĩ. Menyerera ndũgakorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa megũthurwo maikio nja. Bwana Yesu asifiwe. Etigĩrie matigari marĩa aratigirie na Gideoni. Haleluya. No no ngathaithanĩrĩra ngoro ya mwĩtĩkia wothe na mũndũ wendete kiugo gĩkĩ na ũrũmagĩrĩra, ithuothe tũkorwo tũrĩ andũ arĩa 300 marĩa Ngai arabatara mathiĩ mbara-inĩ na Gideoni marũe mbara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tondũ nĩ mahetwo roho mũtheru wa kũmekĩra ũcamba thĩinĩ wao, marũgamage mbere ya baba wao makamwĩra kĩrĩa mabataire. Twathiĩ mbara baba, tũhumbe matharaita ma mbara. Haleluya. Ĩ twathiĩ igwema baba, tuonie kũrĩa nyama inoreire. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twathiĩ mũgũnda Ngai, tuonie Ngai wakwa, mwathani wakwa, mũgũnda ũrĩa ũtarĩ na memenyi. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ithuĩ. Haleluya. Na nĩ ndahoera ngoro yakwa mũno Ngai andeithie that I will be among. Bwana Yesu asifiwe. Wale wateule 300. Bwana asifiwe. Gideon arĩ na andũ ngiri mĩrongo ĩtatũ na cigana na igĩrĩ. Bwana asifiwe. No marathurirwo gatagatĩ kao na matĩna. Haleluya. Na matĩna. Kwĩ gũkorwo itĩna rĩa mbere nĩ ihĩtũku mbere makarengwo. Bwana Yesu asifiwe. Itĩna rĩa kerĩ nĩ rĩũkĩte na makarengwo. Bwana asifiwe. Ona rĩa gatatũ na rĩa kana. Haleluya. No mekũrengwo, no niĩ no ngũtiga, no ngũtigara. Onawe Ngai arogũteithia ũtigare. Bwana asifiwe. Onawe Ngai arokũrũĩrĩra ũtuĩke ũmwe wa matigari marĩa mekwarĩrĩria mwĩrĩ wa Kristo nĩgetha Ngai witũ onekane. Bwana Yesu asifiwe. Tũthiĩ na mbere na kiugo thĩinĩ wa mweri wa 17, atĩ na akoimagarithia ngari cia ita ona mbarathi O na mbũtũ cia ita hamwe na anene acio ekuuga ũũ, Hĩ! Magaakoma othe hamwe na maticoke kwarahũka, nĩmacingimanĩtio makahora ta rũtambi rwa ũguta. Bwana asifiwe. Mbarathi cia mbaara. Bwana asifiwe. Twĩrĩga kũrutwo nĩ kiugo thĩinĩ wa thimũ, if I'm not wrong, nĩ our pastor, Pastor Lucy, agĩtwarĩria ũhoro wa mbarathi cia mbaara. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo gĩatwĩraga atĩ cithiĩ igatũrĩkania nginya ndirica-inĩ. Haleluya. Cionete mbara. Nĩ kũhĩahĩa ihĩaga gũthiĩ gwĩka atĩa? Kũrũa kũu mbara-inĩ na itiĩtigagĩra nginya mwaki. Bwana Yesu asifiwe. Cithiĩ irũgarũgĩte cingĩrĩte kũu guothe. No Ngai witũ rĩ, ona haicithĩte matikorwo mbarathi-inĩ icio thĩinĩ igũrũ wacio. Nĩtio magĩcitongoragia. No Ngai witũ ta rora wone atĩ mbarathi ici acioragia ta ũguta. Yes, Ayubu 39. Yes, agacihoria we mwene, ici itaretigĩra nginya mwaki. Ngai witũ acihoragia ta karũtambĩ. Haleluya. E, karũtambĩ no ũtakoĩ kana tarora kando. Bwana asifiwe. Kehũthĩre kando tondũ rũtambĩ rwakanaga ũguo ona kando ĩgĩakana. Haleluya. Nĩgetha mũndũ wothe anyite atĩ Ngai witũ ahoragia kando. Ithe tohorie na kara kana no ũhorie ngasi na kara ĩ ĩ kando atĩ Ngai ahoragia ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Mathĩna mau me gwaku mũciĩ, mbara icio i gwaku mũciĩ, mathĩna mau ũrona, maruo rũu ũragera, mĩrimũ ĩyo ĩ gwaku, Jehova ekũmĩhoria na kara. Amen. Jehova ekũmĩhoria ũmũthĩ, ah, na kara. Bwana asifiwe. Ekũmĩhoria nakĩ? Haleluya. Ekũhoria nakĩ? Ekũhoria nakĩ? Ngai ũrohoreria tondũ wĩ Ngai na wĩ mũtheru. Bwana asifiwe. Ngakena mũno nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ wa Ithe witũ, nĩ tondũ nĩ niĩ ararĩria nawe wona waigua. Verse 18. No rĩrĩ, tigai kũririkana maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, ona kana mwĩcũranie maũndũ ma tene. Haleluya. Bwana asifiwe. Nĩ kũrarĩ na ira, no ũtarĩ na ira rĩake. Nĩwe ũĩ harĩa ũratindire ira. Bwana asifiwe. Nĩũĩ mau ũrageragĩra ira. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo Ngai witũ nĩ arenda tũriganĩrwo nĩ macio tondũ nĩ aroka na kĩrathimo kĩerũ. Nĩ arenda tũriganĩrwo nĩ macio tondũ nĩ okĩte na kĩrathimo kĩerũ. Oya ikinya rĩa wĩtĩkio. Haleluya. Oya ikinya rĩa ũthiĩ hau kĩrathimo kĩrĩ. Bwana asifiwe. Uma nyũmba ũthiĩ hau kĩrathimo kĩrĩ. Bwana asifiwe. Uma hau gĩtanda-inĩ hau ũikarĩte atĩ tondũ nĩ ũraigua kiugo TV-inĩ. Haleluya. Atĩ tondũ nĩ ũraigua kiugo gĩkĩario. Bwana asifiwe. Uma nyũmba tondũ Ngai ũmũthĩ nĩ harĩ na kĩrathimo aharĩrĩirie nĩ tondũ waku. Haleluya. Nawe wĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe. Oya ikinya rĩa wĩtĩ rĩa wĩtĩkio, ikinya rĩa wĩtĩkio. Ndigũkwoera ona ndũkwoerwo nĩ pastor kana bishop. Bwana asifiwe. Niwe ũringaringe. Bwana asifiwe. Ũringaringe, knock and it shall be, seek and you will. Bwana Yesu asifiwe. Mau mothe nĩmo tũrabatara twĩke ũmũthĩ. Haleluya. Twĩ nja-inĩ cia tũmũmathie ũmũthĩ tondũ nĩguo aroneka. Bwana asifiwe. Tũmũmathie ũmũthĩ tondũ nĩguo atwamũrĩire. Gũtirĩ mũndũ ũyũ ũhoro wa rũciũ. Haleluya. No baba nĩo na nĩkĩo rĩu tũriganĩrwo nĩ maira. Bwana asifiwe. Tũhĩmbĩrie marĩa twĩ namo ndagĩka ĩno, na ndagĩka ĩno hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga kwambararia. Bwana asifiwe. Nĩ kũririkana mũthenya ũcio ndagocire Ngai mũno. Haleluya. Tondũ nĩ ahotanĩire na nĩ mangĩinũka. I was healed. Bwana asifiwe. Rĩngĩ ona nĩ ũkora kwĩ mũndũ ũikarĩte haha no amũrora ũguo, mĩhumbĩre yake, she is very smart, she is very okay, lakini kwa mwili wake kuna yale anapitia. Bwana asifiwe. Nataka ujue ya kwamba ikabidhi kwa huyu Mungu mfalme wa wafalme, maana anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Verse 19. Atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Amen. Nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ, nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ, nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ. Ũguo gĩtigane na matene. Bwana asifiwe. Nĩgetha maũndũ merũ mone ha gũika. Tigana na mau maira nĩgetha ũndũ mwerũ wone ha gwĩka atĩa. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tigana na maũndũ mau ũrageragĩra ira nĩgetha gĩkeno kĩonekane thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩgetha gĩkeno kĩone ũikaro thĩinĩ wa ngoro yaku. Bwana asifiwe. Maige thĩ, haleluya, maige thĩ, haleluya. Nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ naguo nĩguo ũgũkunũka oro rĩu. Haleluya, amen, in Jesus name. Ũrokunũka thaa ici kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ĩka ũndũ mwerũ Ngai, ĩka ũndũ mwerũ Jehova. Arahũra hinya waku, arahũra hinya wa mathaitha na Ngai, arahũra hinya mwerũ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu o rĩu Ngai, tondũ nĩguo ũratwĩra na maandĩko atĩ naguo nĩ ũgũkunũka oro rĩu. Hĩ? Nĩ ũgũkunũka. Nani ako na ya kizungu? Nani ako na Biblia ya kizungu ama Kiswahili? Tigai maheni. Oh, Bwana asifiwe, haleluya. Simama Paul, tahe dada ĩrĩa microphone atũthomere. Haleluya. O harĩa, o harĩa mwena ũrĩa. Haleluya, amen. Ĩ, mũgũthoma o inyuĩ erĩ, mũtikamake na mũrathimwo nĩ Ngai. Thoma verse 19 there. Behold, I'm doing a new thing. Now it springs forth. Do you not perceive it? I will make a way in the wilderness. Amen. And the rivers in the desert. Ĩyo nĩ Isaia 43 verse 19 nĩyo wathoma. Hanengere dada ũcio nake wĩ hau thutha waku, onake nĩ wa gĩthũngũ, tũthomere 20. 20. Even the wild animals will honor me. Amen. Camels and ostriches will praise me when I make rivers flow in the desert Amen. to give water to my chosen people. Amen. God bless you so much. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũtigũthomete na Gĩkũyũ verse 20. Ithe tiguo? Ĩ? Ĩrauga atĩrĩrĩ, nyamũ cia gĩthaka ta mbwe na nyaga nĩ ikanjĩkĩrĩra, nĩ gũkorwo kũu werũ-inĩ nĩngatũma kũgĩe na maĩ, ona ndũme o kũu rũng'ũrĩ-inĩ kũgĩe na njũĩ, nĩgetha andũ akwa manyuage maĩ kuo, ona andũ arĩa akwa athure. Bwana asifiwe. Ta reke njarĩrĩrie ũhoro wa haha atĩ nĩgetha andũ akwa manyuage maĩ kuo, ona andũ akwa arĩa athure. Bwana Yesu asifiwe. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Bwana asifiwe. Nĩwona kĩrĩa gĩtũmaga tũrekererio kĩrathimo hĩndĩ ciothe? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya. Bwana asifiwe. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya kĩrĩa gĩtũmaga tũrekererio kĩrathimo hĩndĩ ciothe. We nĩwe mũgũnda wa Ngai. Bwana asifiwe. We nĩwe, we nĩwe ũrĩa ũkũhandwo kiugo. Bwana asifiwe. Gĩkũre, haleluya, nginya Ngai agũkinyanĩrie gũtuĩka mũtungatĩri. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kĩhandwo thĩinĩ waku gĩkũre nginya agũkinyanĩrie gũtuĩka. Bwana asifiwe. Nawe rĩrĩa warathimwo rĩ, haleluya, mũrĩmi angĩhanda kĩrĩa handa gĩkũre rĩ, nũ ũgethaga? Nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Nũ ũgethaga? We wona warathimwo, kĩrĩa warathimwo nakĩo nĩkĩo ũrĩrutaga nakĩo magongona. Bwana asifiwe. Nayo nyũmba ya Ngai ndĩkaga gĩa kũrĩo nĩ athĩni. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwĩrĩ wa Kristo no ũragĩa na hinya, mwĩrĩ wa Kristo no ũrakĩka. Haleluya. Na nĩ kĩratũma ũikare hau wage gũkiremu indo ciaku, wage gwĩtia kĩrĩgĩ gĩaku, wage gwĩtia ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩgetha ũrũgamage nja-inĩ cia Ngai ũtarĩ na guoya. Haleluya. Ĩ, ndiũ kana nĩ tũrataũkwo. Ui, Ngai arotũteithia ma andũ a Ngai, tondũ mwĩrĩ wa Kristo, Bwana asifiwe, ndamwĩrire kara gaka kanini arĩa tũrarĩ nao fellowship, kara gaka kanini nĩ ka bata mũno thĩinĩ wa guoko. Haleluya. Na gĩkĩ kĩnene nĩ gĩa bata mũno thĩinĩ waguo wa guoko, no ingĩkorwo itarĩ na gaka, mimi ni kirema. Haleluya. Mimi ni Bwana asifiwe. Ĩtia indo ciaku kanitha wa Ngai ũtige gũtuĩ kũgĩa wonje. Haleluya. Ĩtia indo ciaku nyũmba ya baba ĩtige kũgĩa wonje. Haleluya. Ĩtia kĩrĩa gĩ gĩaku kũrĩ mũthamaki ũyũ mũmbi wa indo ciothe. Haleluya. Nĩgetha twĩgwatĩre kũrĩa ũgũikũrũkĩrio nĩ kĩheo kĩa mathaithana, ũgathaithanĩrĩra arĩa Ngai atuĩte magũrũ. Bwana asifiwe. Maumagara matigacoke moko matheri. Haleluya. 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 Ndiũ kana nĩ tũkũnyita, no Ngai nĩ egũtũteithia tondũ ũhoro nĩ mũingĩ, no tũikara tũkĩaranage tũkĩaranagĩria nĩgetha tũgĩe na ũũgĩ wa kĩroho. Bwana asifiwe. Tũtige kũrekereria nyũmba ya Ngai ĩgĩe na yonekane na wonje. Haleluya. Bwana asifiwe. Kĩrathimo tũrekagĩrĩria oro mũthenya, no tũtirĩ twakĩamũkĩria ngoro-inĩ citũ. Haleluya. Nĩgetha kĩrute wĩra nayo nyũmba ya Ngai ĩgĩe na hinya. Haleluya. Bwana asifiwe. Atĩ kanitha ũguo nĩ gwaka kwarwo nĩ gwakwo kanitha, andũ mararũgama mũthenya ũmwe nyũmba ĩgakwo ĩreka rĩ, tondũ wĩ mũrathime, ndĩ mũrathime, mũndũ wothe nĩ mũrathi. Indo cikerwo rĩu tũkerana tũraka kanitha, tũkerana nĩ Monday ĩrambia. Bwana asifiwe. For we are blessed people. Haleluya. Kama ni stima inalipwa na siku moja. Haleluya. Kama ni watu fanyikazi katika nyumba ya Bwana wanalipwa na siku moja, tondũ ithuothe tũrĩ arathime. Haleluya. No tũtuĩkĩte andũ hĩndĩ ciothe no kũrĩraga kũrĩraga kũrĩraga, na nĩ ithuĩ twagĩte kwĩmenya twĩ ciana. Ngai aitũ amũrathime. Rũgamai na igũrũ. Ngwĩciria nĩ wataũkwo na maandĩko nĩ makũingĩra wega atĩ Ngai atwĩra atĩ owe nĩwe mũtheru witũ na nĩwe mũmbi na mũthamaki witũ. Bwana asifiwe. Nauga atĩ nĩ aroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Naguo ũndũ ũcio aroka gwĩka nĩ ndagĩka ĩrĩkũ? Nĩ ndagĩka ĩrĩkũ? Nĩ ndagĩka ĩrĩkũ aroka gwĩka thĩinĩ wao na kĩgongona? Bwana Yesu asifiwe. Koguo tũhoere kĩgongona nawe mwene wĩhoere. Bwana Yesu asifiwe. Tũhoere kĩgongona nawe mwene na andũ arĩa Ngai athurĩte thĩinĩ wa kĩgongona onao tũmataranĩrie, tondũ kiugo gĩkĩ gĩgũtũtwara nginya andũ arĩa mathure. Bwana Yesu asifiwe. Tũtaranĩrie ũtungata wothe ihoya-inĩ rĩrĩ ũrĩa Ngai egũgũteithia. Penetrate, ingia huko, ĩtĩkĩra. Ndĩrameraga andũ angĩ tũrarĩ nao gũkũ mũthenya wa Friday, ndĩramera rekei twĩtĩkĩrage gwĩkĩra kũikara thĩ. Ta rĩu ngĩkwĩria pastor witũ haha, tũikare nake haha tũterete. Haleluya. Tũkwaranĩria nake atĩa one on one? Ndĩmwone akĩnjokagĩ akĩnjokagĩria. Nawe ndĩrenda ũthiĩ mbere ya Ngai umuone mũkĩaranĩria nake. Ingia huko, wacha kusikiza huyo mwingine, wacha kusikia ni nini inaendelea pale kwa keyboard, wacha kusikia kama ninaomba. Bwana asifiwe. Ingia hapo ndani, ingia, chukue kiti ukae chini na yeye akae hapo, mnugu mne msemezane. Haleluya. Msemezane na yeye, umwambie unataka nini. Ingia. Siku ni leo, hakuna siku ingine unagoja, hakuna siku ingine unatarajia. Siku ni ya leo. Amesema jambo jipya wapi? Hapa. Na ni lini? Ni saa hii. Nataka uingie huko, ingia huko, jipeleke huko. Mlango imefunguliwa, ingia ndani, chukua kiti, kaa chini, kalia mahali unataka. Bwana asifiwe. Nena na yeye, mwambie unataka nini, mwambie umekuja kwake, wewe ni mwanaye, lilia yeye. Haleluya. Oh, hallelujah. We worship you, Jesus. Tũgĩthiaga na mbere na ihoya rĩu, Teacher Monica, Teacher Wanja, Teacher ũcio ũngĩ a Sunday school, nĩ inyuĩ muma suppose gũkorwo haha. Ciana nĩ iragĩire mweke, ũkai mũgayane ndagĩka icio ciatigara, mũtũtware mbere ya Ngai ihoya-inĩ rĩu rĩgĩthiĩ na mbere, na Ngai nĩ ekũmũrathima tondũ mũtionaga mweke wa gũkorwo mũkoragwo mwĩ Sunday school. Karibuni sana, Ngai amwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na ihoya rĩu. Haleluya, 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 haleluya. Agũtĩĩa Jehova, twĩtware tu mbere ya Ngai o ũrĩa ũĩ, wĩre Ngai kĩrĩa ũbatarĩtio nĩkĩo, ũthaithane o ũrĩa Ngai egũgũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ambia Mungu kwa maana anakusikiza. Ongea na Mungu wako katika jina la Yesu. Hallelujah. We worship you, Jesus. We exalt you, Jehovah. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo Ngai, nĩ wagĩrĩire kwambarario Jehova Ngai, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ watwarĩrie kiugo gĩaku mũthamaki wa thamaki othe Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe ũtũheaga mũthamaki mwega Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ twagwĩta nĩ ũtũiguaga mũthamaki mwega Ngai. We wiki wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki othe Ngai. Nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio mũthamaki wa thamaki othe Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ tũririkane mũthamaki mwega Ngai. Ririkana mabataro maitũ mũthamaki mwega Ngai. Tũririkane nĩ tondũ wa ciana citũ mũthamaki wa thamaki. Tũririkane nĩ tondũ wa kĩgongona mũthamaki wa thamaki. Tũririkane mũthamaki mwega no tũkinyĩrie wega waku Jehova, nĩ tondũ tha ciaku nĩ njerũ o rũcinĩ mũthamaki. Twerũhĩrie tha ciaku nĩ tondũ wĩ tha nyingĩ. Twerũhĩrie mũthamaki irĩkanĩro ciaku mũthamaki. Tũiguĩre tha nĩ tondũ we wĩ tha nyingĩ Jehova Ngai. Twahoya provision yaku mũthamaki mwega Jehova. Twahoya finances citũ mũthamaki Ngai ũtwandandũre Jehova. O mũthamaki mwega Jehova Ngai, rathima mawĩra maitũ nĩ tondũ we wĩ Ngai. Rathima mĩhuko itũ na moko maitũ Jehova Ngai. We nĩwe ũrathimaga moko maitũ Jehova Ngai. Ĩtĩkĩra tũnyite mũthamaki mwega kĩrĩa wendete. Hingũra igũrũ mũthamaki mwega nĩgetha twĩgwatĩre. O Rabi, kwa maana we ni provider. Wĩ mwĩhokeku mũthamaki, wĩ mwĩhokeku Jehova Ngai. Tũririkane nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku. Tũririkane mũthamaki mwega no tũthegeie Jehova. O Rabi andarabo zekarakayanda. O shakayanda rakayanda raboriaka. He Jehova Ngai wa ngai ciothe, ririkana andũ aku mũthamaki Ngai. Ririkana arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte Jehova Ngai. Ririkana mawĩra maitũ mũthamaki Ngai, nĩgetha tũhote kwĩhokeka na icunjĩ citũ, nĩgetha tũhote kwĩhokeka na mĩhothi itũ. Ũrathima mĩhuko itũ Jehova Ngai. Ambararia andũ aku mũthamaki. O Jehova, tũtikahangaike rĩngĩ. O ribayanda rabose karaka reketaya. Jehova, kumbuka rehema zako mfalme, kumbuka neema zako Mungu wa miungu zote. O tũririkane tu mũthamaki, tũiguĩre tu tha mũthamaki mwega Jehova Ngai. Twĩke tu wega mũthamaki mwega Ngai. Kĩrathimo gĩaku Rabi gĩtirĩ maithori kĩgongona kĩama. Kĩrathimo gĩaku mũthamaki kĩrĩa warathima Ngai wa ngai ciothe, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgeka. Kĩrĩa wambararia Ngai wa ngai ciothe, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruma Jehova. Ukatuinue siku ya leo, ukatukumbuke siku ya leo. Ririkana no cemanie na mabataro maitũ. We nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ Jehova, we nĩwe rĩũrĩro ritũ, hatuna mwingine Masia. Oh, ribayanda rakayanda yuarakaya. Unaweza mfalme wa wafalme, makerubi na masherafi wanakuinua, malaika juu mbinguni hawanyamazi. Oh, raboyanda rakayanda zaka. Oh, sekere kayanda rakayando. Oh, wewe ni mwaminifu Jehova, ahadi zako ni za milele, ahadi zako ni za kweli. Oh, umetukuka mfalme. Oh, unaweza, unaweza Baba. We worship you Jesus. We exalt you Rabbi. Oh, rakayanda rabozeka. Holy are you Jesus. Worthy are you my God. Gũthera gũthera nĩwe Jehova Ngai. Gũtũgĩra nĩ gwaku Ngai wa ngai ciothe. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai. Orakayandarabosika. Haufananishi. Waku Kayandarabosika. nĩndwĩrĩtie Shakayandarabosika. ngathuthuria Shikeshayandarakaya. ona ngakũrana Shukoyandarabosikiarami. ngacama wega Shakayandarakayantas. Shikia ngahutia shakarabaya saka. Bwana Oh, we Jesus. Ngai muthemba mwega muoyo-inĩ wakwa We worship you, Jesus. nĩndwĩrĩtie Mũtheru Ngai. Wĩ wa gwĩtigĩrwo ngathuria Ngai. ona Wĩ wa gũtũũgĩrio ngakũrana Jehova Ngai. ngacama wega ngahutia Holy hutia Jesus. nawe Ngai muthemba mwega niwe Ngai muthemba mwega ngũtwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya muthemba mwega ĩniwe Ngai muthemba mwega ĩniwe Oh, wĩ Ngai mũthemba Ngai mwega. muthemba mwega We nĩwe Ngai. gũtwĩrĩtie Oh, ona Jesus. ngakũrana wĩ wa mwanya muthemba mwega ĩniwe Ngai muthemba mwega chongihumbaga riri waku igathakara ikagĩa na riri mĩakĩra nyũmba mũgũnda kagĩa ciĩko ciaku ĩ mũthemba mwega ĩniwe Ngai mũthemba mwega ngũtwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya mũthemba mwega ĩniwe Ngai mũthemba mwega Chumbaga muthini kongoeo kamuhumba wega akarĩa na akanyua amwakĩra nyũmba mũgũnda kagĩa ũmũrigitie Oh, Jehova, wĩ mũthemba mũtheru. We nĩwe mwega Ngai mũthemba mwega. We nĩwe Ngai ĩniwe mwega. Ngai mũthemba mwega gũtwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya mũthemba mwega ĩniwe Ngai mũthemba mwega ĩniwe Ngai mũthemba mwega gũtwĩrĩtie unacamũrana wĩ ndibei mũthemba mwega ĩniwe Ngai mũthemba mwega Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ĩniwe Hallelujah, Jesus. mũthemba Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nĩ wega Ngai. Nĩ wega Ngai. Nĩ twagũtĩa. Nĩ twagũtĩa. We nĩwe Ngai mũthemba mwega. Gũtirĩ ona gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ ũtũgĩrĩte mũno Jehova. Nĩ wambararĩte mũno Ngai. Haufananishi mfalme, haulinganishi Mungu wa miungu zote. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mũtugi mũthamaki, nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai, gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Pokea sifa mfalme, pokea utukufu mfalme wa wafalme. We nĩwe mombire igũrũ na thĩ Jehova Ngai. We nĩwe ũĩ mũthamaki mwega mabataro maitũ. We nĩwe ũĩ mũthamaki mwega kĩrĩa twĩrirĩirie Ngai. Na kiugo gĩaku gĩtwĩraga Ngai tũke mbere yaku tũkũmenyithie Ngai. Andũ aku nĩ makũmenyithia mũthamaki wa athamaki othe Ngai. Ũka nawe wĩke wendi waku nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ũka nĩgetha ũtũkinyĩrie tha ciaku na wega waku Jehova. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ me mothe. Na rĩu nĩ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twĩtĩkĩtie. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jesu anenehe. Njĩkai ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ tũikare thĩ hanini nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Ninashukuru Mungu, ninainua Bwana kwa sababu ya uwezo wake. Hivi nilivyo ni kwa uwezo wake. Jesu anenehe. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa nafasi ĩno pastor, na nĩ tũratĩĩa Ngai nĩ tondũ haha nĩho tũgũkũrĩra. Jesu anenehe. Nina niko na ushuhuda siku ya leo. Praise Jesus. Ndikoretwo ndĩ kĩgongona-inĩ for some Sundays. Praise Jesus. Jesu anenehe. Lakini nimeona mkono wa Bwana. Praise Jesus. Nilikuwa mgonjwa na nilikuwa pahali nimefinywa sana. Praise Jesus. Lakini he hĩndĩ ĩkinyaga ũgakorwo nĩwe na Ngai. Jesu anenehe. Nĩwe hatirĩ mũndũ ũngĩ, nĩwe na ũ. Praise Jesus. Niĩ nĩ ndĩrakinyĩte hau. Ngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra ũrĩa anjĩrire, ndĩarĩ riboti njega no akĩnjĩra reke tu reke tũgũthime. Praise Jesus. Ngĩinaina tondũ rĩu ũrĩa anjĩrĩte, no amenya ndagĩtarĩ ambaga kwĩra tũrona tarĩ kĩna, tũrona karĩ kĩna, agagĩgũthitũra we. Ngĩthitũka mũno. Akĩnjĩra no reke tũthime. Rĩu tũtanathima, rĩu no ũhoro ũkagĩra wetereire gũthimwo na kĩ, na rĩu haha werwo. Hau hau ũguo hatikoragwo he hega. Praise Jesus. Rĩu hau nĩho waragĩria Ngai. He arata akwa tũhoyanagĩra, ngĩciria ndĩmere. Praise Jesus. Na ngĩhũrĩra ũmwe ngĩmwĩra ta ndũmĩra namba ya ng'ania tondũ hĩndĩ ĩyo na ndũkoragwo na namba cia andũ. Praise Jesus. Ona mũtwe ndũkoragwo ũgĩciria wega. Akĩndũmĩra, lakini sikuwa na wakati wa hata wa kupigia, kumpigia nimwelezee. Praise Jesus. Rĩu ngĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ingĩra karumu na hau tũgũthime. Ndamba kuma he kĩndũ ndagĩra, ndagĩtarĩ akĩgĩra kĩndũ. Rĩu hau nĩ ũrĩ wainaina. Praise God. Ngĩhoya nginya ngĩrigwo kana ndurie maru karumu ka nona tũrumu tũtũ tũhũranagĩrwo mbica tũkona nduma ũkaigua kana ndurie maru anga Ngai ekũigua ndũgamĩte rĩu nginya. Praise Jesus. Ona hatirĩ ndagĩka ya kũhũrĩra mũndũ, rĩu nĩwe na Ngai. Praise Jesus. Ngĩaria na Ngai ngĩmwĩra Ngai ndagũthaitha ũhatũre tu na ndũgetĩkĩre ngoma ingĩrĩre tondũ ngoma nĩ ingagĩrĩra nginya hau gũthimĩrwo hau ũguo ũgoka nginya confusion. Praise Jesus. Ngĩhoya na ngĩhoya mũno, ngĩhoya ngĩthaitha Ngai, ngĩthaitha Ngai. Ndagĩtarĩ oka hĩndĩ ĩrĩa athimire haikuwa shida kubwa sana. Praise Jesus. Na ngĩheo dawa na hata saa nakunywa na ninashukuru Mungu. Praise Jesus. Hata bishop tuliomba Sunday, ona pastor nĩ ndamwĩrĩte ndĩna thĩna, lakini nimeona mkono wa Bwana. Praise Jesus. Nĩ wega kũmenya Ngai. He handũ hakinyaga nĩwe na Ngai, tiwe na pastor Irũngũ. Ĩhĩ, tiwe na pastor Lucy, nĩwe na ũ. Ĩĩ, ũhihinyĩtwo ũguo hatirĩ nafasi ya gwĩta mũndũ. Praise Jesus. Na ni ndanakorerwo nĩ tũ situation ta tũu maita maingĩ mũno na ndanamũrutĩra ũira. Ĩgakorwo nĩwe nginya ũrahũra thimũ na nĩ ũtukũ, gũtirĩ mũndũ andũ othe me mteja. Ũrabatara kũnyitĩrĩrwo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwaga mũndũ rĩu ũkamenya rĩu nĩ niĩ haha. Praise Jesus. Mungu ni anashinda. Praise Jesus. Reke twĩhoke Ngai. Reke tũmenye kĩgongona kĩ hinya. Praise Jesus. Reke tũmenye kĩgongona nĩ gĩkũraga mũndũ. Bwana Yesu atukuzwe. Arĩa mathiaga kwa waganga mathiaga makerwo ũrĩa megwĩka na mageka na maũndũ makahanĩka. Bwana Yesu atukuzwe. Na ithuĩ Ngai witũ nĩ mũnene gũkĩra ũcio wĩna kũu. Bwana Yesu atukuzwe. Jesu anenehe. Reke twĩtĩkie Ngai. Reke twĩtĩkie ciĩranĩro cia Ngai. Nĩ na amina. Bwana Yesu atukuzwe. Ĩ ũngĩrĩrĩra Ngai ũhinyĩrĩirio nĩ aiguaga. Mimi ni mshuhuda. Kwa maana si mara ya kwanza kujipata nafasi kama ile. He hĩndĩ ĩngĩ ndahete pastor rũgano haha. Ngĩmwĩra he hĩndĩ mwana wakwa mathakire hau hwainĩ-inĩ. Magĩthaka ndiũĩ ũrĩa mathakire, kamũtĩ gakĩingĩra kanua, gakĩrũgama haha kamũtĩ. Akaiga nĩ araigua ruo. Ngĩmaĩrĩria kwarĩ hwainĩ, ngarigwo thiĩ Kĩambu kana njike atĩa, rĩu ngwĩka atĩa? By the time ndĩcirie gũgĩtuka, baba wao agĩũka ngĩkiuga baba wao oka nĩtũkũmenya nĩ atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa okire, anjũririe mtoto anaweza aje na mti na ingie kwa mdomo na ikatae hapa. Hĩndĩ ĩyo mwana nĩ ararĩra na nĩ ũtukũ. Akĩnjĩra hii si kitu ya kawaida, na tondũ ndoĩ Ngai mũno. Anjĩrire hii ni mambo ya kiroho na hii ni wewe unajuanga na mimi nimeenda kulala. Na agĩthiĩ na agĩkoma. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩ ũrĩa watigwo ũrorete ũguo ũkarigwo Ngai atĩ iga atĩa? Atĩ hii ni mambo una, hii ni mambo ya kiroho na mimi sijui mambo kama hii. Na agĩthiĩ na agĩkoma. Rĩu niĩ nĩ niĩ hau na mwana wakwa na mwana ena kamũtĩ haha. Rĩu mwana rĩu ndĩrarigwo we kwea gũkoma kahinge rĩu biũ. Bwana Yesu atukuzwe. Rĩu ngĩikara ũguo nginya ngakarora ũguo gakomete, tondũ gakomire no karaita maithori na nĩ gakomete nĩ ruo. Rĩu rĩu ningiuga rĩu niĩ thiĩ ngome kana ngwĩka atĩa? Ngĩthiĩ ngĩrora ũrĩrĩ ngiuga ma ndingĩona toro. Praise Jesus. Na athuri nĩ ega makomaga nginya kwĩna thĩna makegarũra ũguo, makegarũra ũguo ngĩ. Tũhũrĩre athuri rũhĩ. Niĩ ngĩaga toro. Ngĩoya tũpirũ twĩrĩ ngĩthiĩ sitting room ngĩkoma hau. Ngĩrĩrĩra Ngai. Ngiuga Ngai niĩ Ngai ndũkoe mwana ũyũ wakwa tondũ onete rĩu nĩ biũ nĩ egũthiĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Ngĩthaitha Ngai ngĩrĩra hau ngiuga Ngai niĩ ndirakoma. Nĩ njũĩ ndingĩhota gwĩka ũndũ igũrũ rĩa mwana ũyũ. Lakini najua unaweza. Ngĩaga toro biũ na ngĩrĩra mũno hau ngomete. Jesu anenehe. Ngiuga Ngai kwaca rĩu ngathiĩ online. No amenya online nayo nĩ njũru. Ĩkaiga kanyamũ ta kau karutagwo na gũthĩnjwo. Ngaiga Ngai acama. Jesu anenehe. Atĩ karutagwo na gũthĩnjwo. Ngai rĩu ndĩ hau ndigĩtwo nĩ atĩa. Ngĩgeria kũhũrĩra andũ maigana ũna, andũ othe hĩndĩ ĩyo marĩ mteja. Ũhũragĩra andũ othe ũkoiga Ngai eke ndirikane andũ othe me mteja. Bwana Yesu atukuzwe. Na ngĩkoma hau ngĩra Ngai, Ngai we nĩ ũĩ wĩra ũrĩa ndutagĩra ciana. Niĩ angĩkorwo nĩ ndeithagia ciana ciene, rĩu nĩ rita rĩakwa nawe ũteithie kĩ? Jesu anenehe. Nĩ wega gũkorwo na ũndũ ũngĩrũgamĩria Ngai ũkamwĩra nĩ njĩkaga ũũ, nĩ thambagia kĩgongona. Rĩu nĩ ihinda rĩaku onawe Ngai wĩyonanie. Praise Jesus. Niĩ ndĩ aca harĩa thutha Ruben. Rĩu nĩ ihinda rĩaku Ngai, githĩ ndirũgamaga mũrango-inĩ ũguo gwaku? Onawe rĩu nĩ ihinda rĩaku ũrũgame. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩ niĩ nyinithagia haha Ngai. Ndirikana wĩkaga atĩa thĩinĩ wa kĩgongona? Ũngĩririkanĩrwo kĩ? Gũikara hau. Praise Jesus. Niĩ ngĩgĩikara ũguo na ngĩkoma. Ona ndiamenyire ũrĩa ndakomire. Na mathĩna we. Ngĩkoma no rũcinĩ. Rĩu ndokĩrĩte ndĩ ready, ndokĩrire tene. Nĩ tũrathiĩ kũ? Kĩambu. Rĩu ngera Ngai, woi ma niĩ ma biũ Kĩambu. Acama. Rĩu operation. Rĩu no nai. Ndokĩra rũcinĩ. Ngĩra Kate, tanyua cai na ihenya, ngũthambie twĩthambe tũthiĩ. Tũthiĩ thibitarĩ. Akĩnjĩra, mam nipe chai. Ngĩmũhe cai. Akĩnjĩra, mam nipe mandazi. Ngiuga rĩu ũyũ rĩu nĩ kamũtĩ gaikũrũke biũ. Praise Jesus. Ngai mwana wakwa agũthire mandathi matatũ. Praise God. Akĩnjĩra, mam sisikii kitu. Praise Jesus. Niĩ ndarĩrire na nĩ rũcinĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Ngai nĩ okaga. Ngai ti fiction ũrĩa twĩciragia akoragwo na kũu. Mungu ako pamoja na sisi. Amen. Na Ngai nĩ arĩtũrũagĩrĩra twamwĩhoka na twamũtungata, ti twaikaraga thĩ gĩtĩ-inĩ. We ũikarĩte thĩ we na hatirĩ ũndũ wĩkaga, amuka utumikie Mungu nĩgetha ũkagĩa na ũndũ wa kũrũgamia. Niĩ ndiũĩ nĩ maita maigana ndanarũgamia ũndũ ndĩ mbere ya Ngai hinyĩrĩrĩkĩire biũ, ngamwĩra niĩ kũrĩa ngũtungataga Ngai njĩkaga na njĩkaga na njĩkaga Ngai, ndirikana tu. No korwo ũguo ti mũiganu, ririkana tu igongona rĩa Jesu Kristo. Jesu anenehe. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ. Wacha ni nakaribisha Teacher Danson. Teacher, karibu sana. Teacher Wanja kwanza. Karibu sana. Karibu teacher, mũhũrĩre irũhĩ nginya akinye haha. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Harĩa matanjũĩ, njĩtagwo Teacher Monica Wanja Kimaru, nimeokoka. Mimi ni mwalimu wa teens and I'm happy this morning for the Lord. Juu mahali nimefika ni yeye. Ameni guide, ameni protect. Even at the place of work that I do, mimi pia ni mwalimu. He has been with us the whole of this year and we thank him. Leo ilikuwa service yetu and we thank God. Tondu Ngai nĩ akũharĩrĩirie tũigue Isaiah 43. But before I leave, tulikuwa tumejitayarisha. Rĩu nĩtũrahoya Pastor Lucy next Sunday consider us, tulikuwa ready. Juu tuga kiugo kĩa Ngai, it is light to our feet. Kwa hivyo tukitembea tunatembeanga nayo kila mahali. So we were ready for today and even next Sunday tunajiomba tupewe nafasi pia ndio tuweze kuheana kiugo na tumubundithie uria tubundithagia ciana. Umuthi ngwenda o kwĩyũria kĩũria kana ndĩmũrie kĩũria Jesu oririe arutwo ake, inyuĩ mugaga ndĩ ũ? Who do you say I am? Mbere ambire kũmoria andũ maugaga ndĩ ũ? Arutwo makiuga people say you are an incarnation of Moses, wengine wanasema wewe ni incarnation ya Elijah. Jesus asked them, nyinyi husema mimi ni nani? And the disciples said, you are Christ, Lord. Ule tuliambiwa atakuja, wewe ndiye umefika. Na hau Jesu akimenya aya nĩ mataũkĩtwo ndĩũ, tondũ harĩ andũ Jesu arĩ wa kũheana mũgate na kũingĩhia thamaki, harĩ angĩ arĩ mũhonania, harĩ angĩ moĩ Jesu nĩwe ũriũkagia. They didn't know anything beyond that. No aya nĩ mataũkĩtwo makamenya Jesus is Christ the Lord. So I'd like to challenge you. Ask yourself, who is Christ in your life? Jesu nĩrĩekĩte na mũtũrĩre wakwa njugĩte Jesus is there and he is God, whether he does it or not. Tondũ Meshach, Shadrach and Abednego waliulizwa, rĩu nĩ Ngai ĩrĩkũ ĩyo ĩngĩmũhonokia harĩ moko makwa? Nĩguo Nebuchadnezzar amoririe. Na nao makĩra Nebuchadnezzar, our God is capable kutuokoa, no atũrute mwaki-inĩ ũcio tondũ we nĩ mwaki. He is capable. Lakini wakasema no ona angĩaga gũtũruta mwaki-inĩ ũcio, he will never change to be God. God is God when he does for you, and when he's not doing it, he remains to be God. Rũgama na kiugo kĩu. Rĩrĩa eka nĩ Ngai, na rĩrĩa atekĩte no Ngai. Rĩrĩa ahonia, rĩrĩa twahoya mũno ahonia mũndũ nĩ Ngai, na rĩrĩa mũndũ ũcio ehera, Ngai ndatigaga gũtuĩka Ngai, na nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa maũndũ mothe. So wĩyũrie o mũthenya, who is Christ to me? Is it because of what I have? Ehe rwĩmbo rugagwo ti iria na ũkĩ, kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ muoyo wa gũtũũra. Reke kĩu gĩtuĩke your word, that Christ, he is Christ because he is in me, not for what he gives me. Because most of the time nĩ rĩrĩa ndĩrĩkoraga kĩu ndetia ti kĩo nyonaga, tondũ maita maingĩ nĩ ndekora in that situation, ngona ke Ngai aheaga, kwani Mungu hukumbuka nani? But there is something I've learned, that God is God. When he's doing it and when he's not. Ngai nĩ Ngai, he is not limited. He is capable of doing what I want. Nĩ ena hinya wothe. He is the giver of life. Na rĩrĩa ataraũheana, na rĩrĩa nginya erorera, agakira, ũmenyage no Ngai. And don't even ever doubt that Ngai eho. Tondũ rĩmwe nĩ he ũndũ ni encourageaga mũno. If Jesus, mũndũ nĩ akinya handũ ũkanjia kũ doubt mũno. No he ũndũ ni encourageaga. Ũcio nĩ mwĩrĩ wa mũndũ ũkorwo ũgĩkua ngoro. But I always remember, even Jesus one day, nĩ oririe ke Ngai ũndiganĩirie, nawe nĩ mũrũ wa Ngai. Nĩ oririe ke ũndiganĩirie. But at the end of the day, he knew that there is something better. Atĩ nĩ agũikarĩra gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene at the right side of God. So even you trust in God. Na ũmenyage ona agũgwĩkĩra nĩ agũkwerũhĩria hinya, agũkũhe that peace that surpasses human understanding. Atĩ ona ũcio ũndũ woka, atĩ nĩ agũkũhe hinya wa kũũmĩrĩria macio megũgũkora. Whether it is good or bad, let God be God in every situation, for he is our God in everything. Noguo nĩguo tũthomithĩtio. Ti rĩrĩa kuoma ũkauga ai ũcio kanitha kĩ andũ matahoyaga. Eh? Ke Ngai ũyũ mahoyaga nĩ tarĩ o mekagĩrwo. Lakini for me right now, ile growth nimepata ni kujua God is God in every situation. Na mbarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Teacher, karibu umalizie. Teacher Danson nĩonekanaga hĩndĩ ya youth mena Eunice, koguo reke arĩa matonaga nafasi atũtungate. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Teacher Ann na nĩ honokete. Wega wa Ngai nĩ ũnginyĩrĩire hamwe na nyũmba yakwa. Mwathani agocwo. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ndungata iria Ngai atũhete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Pastor Lucy na aciari aitũ Archbishop John Githire na wa mam Reverend Rachel nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria tabarĩra njega kana kwambĩrĩria gũtũnyitithania aciari, ahunjia na ciana citũ. Tũrambĩrĩirie na story ya creation. Mwathani agocwo. Ũndũ ũcio nĩ ũratũkenirie ithuĩ twĩ ta arimũ nĩ tondũ nĩ hagĩaga na ũhoro wa ũigĩrĩrĩki kũmenya ciana ciana cianyu rĩ cirabundithia atĩa rĩrĩa twĩna harĩa twĩhithĩte. Mwathani agocwo. Ũndũ ũcio nĩ ngoceire Ngai na ngamwĩra nĩ wega. Nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa gũkorwo gũtirĩ ũndũ tũngĩhota tũtarĩ na Ngai. Nĩ tondũ Johana 15 ĩratwĩra, ĩratũririkania atĩ Ngai nĩwe mũthabibũ na ithuĩ twĩ honge. Mwathani agocwo. Atĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota tũtarĩ na Ngai. Honge nĩcio ciciaraga matunda. Mwathani agocwo. Na honge rĩ, hatarĩ na mũtĩ ũcio kana hatarĩ na mũthabibũ tũtingĩhota gũciara maciaro. Mwathani agocwo. Ngoro-inĩ yakwa nĩ ndĩraigua ngĩiguithĩka atĩ twĩta kĩgongona gĩa Theophilus Church Njetha-inĩ nĩ tũthiĩte wega. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ matukũ marũmanĩrĩire nĩ tũkoretwo tũkĩhunjia ũhoro wa wendo. Ndiũĩ kana ngoro-inĩ cianyu nĩ mũraigua kana nĩ tũ-improvĩte kana tũti-improvĩte. Mwathani agocwo. Inyuĩ mũraigua atĩa? Nĩ tũthiĩte wega. Niĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ ndĩrona hena improvement nene mũno. Mwathani agocwo. Mũthabibũ ũyũ rĩ nĩwe Ngai witũ. Mwathani agocwo. Ngai witũ nĩ arĩ wendo. Na rĩrĩa e thĩinĩ nĩ kuga atĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wake nake e thĩinĩ witũ nĩgetha tũhote gũciara maciaro. Maciaro maya ĩ nĩ marĩkũ tũraciara? Nĩ maciaro ma Roho Mũtheru. Mwathani agocwo. Maciaro ma Roho Mũtheru rĩ nĩ ta marĩkũ? Nĩ ta marĩkũ? Maciaro ma Roho Mũtheru nĩ ta marĩkũ? Ta hei, ta hei, ta hei kĩmwe kana merĩ. Wendani, thengio mũno. Samueli. Gĩkeno, thengio mũno. Thayũ, Mwathani agocwo. Nĩ ndona mwĩcio ciana njũgĩ. Ngai amũrathime. Ngai ũyũ witũ aihũrĩtwo nĩ wendo. Na rĩrĩa ithuĩ twaikara thĩinĩ wake, nake aikara thĩinĩ witũ, tũgwĩka atĩa? Ona ithuĩ tũgũ spread wendo ũcio. Mwathani agocwo. Ngai witũ nĩ muma andũ. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa ithuĩ twĩ thĩinĩ wake nake e thĩinĩ witũ, na ithuĩ tũgwĩka atĩa? Tũgũkorwo tũrĩ andũ a gũtugana na andũ a kũiguanĩra tha. Ngai witũ aihũirwo nĩ thayũ. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa ithuĩ twĩ thĩinĩ wake nawe e thĩinĩ witũ, thayũ ũcio ũgũ spread gwaku mũciĩ, ũ spread itũũra, ũ spread thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwaku, na ũ spread thĩinĩ wa bũrũri mũgima. Mwathani witũ agocwo. Koguo rĩu nĩrĩo ihoya ritũ, atĩ to abide thĩinĩ wa true vine, tũikare thĩinĩ wa Ngai na ithuĩ aikare thĩinĩ witũ. Mwathani agocwo. Haya, nĩ ngwenda kuga ũhoro wa ciana citũ. Tũrĩrĩre Ngai mũno ũhoro wĩgiĩ ciana citũ. Mwathani agocwo. Tũhoe Ngai mũno tondũ twĩ handũ harĩa hagĩrĩire. Ngai nĩ atũrekereirie athĩnjĩri Ngai arĩa matarĩ na ũru wa kũrathima, wa gũtũrathima kana wa kũrekereria irathimo. Twanarekererio irathimo haha na nĩ tũcionete, na o ũrĩa matukũ marathiĩ no tuonaga wega wa Ngai, tũkahonerio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũkarathimĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tũkera Ngai witũ nĩ wega. Mwathani agocwo. Korwo Ngai no atũigue ciana citũ cihote gũthoma. Mwathani agocwo. Tũtikariganĩrwo kũrĩrĩra Ngai mũno nĩ ũndũ wa ciana citũ cihote gũthoma. Mwathani agocwo. Na tũrege na ciana citũ nĩ tondũ Caitani rĩ nĩ arekereirie roho mũru wa kũnyarira ciana na kũmenereria ciana. Ta rĩu twĩ story ya creation, Ngai akĩũmba akiuga tũhuti tuothe na mĩtĩ yothe ĩciarage na ĩkorwo na mbeũ. Ngai aririe ũhoro wa mbeũ nĩkĩ? Nĩgetha gũkagĩa na ũhoro wa gũciarana. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa mũthenya wa gatandatũ ombire mũndũ, amwĩrire atĩa? Aihũrie thĩ na neke atĩa? Rĩu nake Caitani atagetete ciana nĩ tondũ nĩ aramenya anina rũciaro rũrũ rũnini nĩ eka atĩa? Nĩ anina rũciaro rwa rũciũ. Mwathani agocwo. Twĩkĩrĩre mũno ũhoro wa twĩre Ngai atũteithie tondũ ti kwĩrutanĩria na rĩngĩ ti kĩo, nĩ kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Korwo ciana citũ ciahota kuona gĩthomo mahinda-inĩ maya tondũ matirĩgĩthiĩ gũthũkũma mahinda-inĩ maya, mahinda-inĩ maya ma ũnini wao mahetwo nĩ Ngai mamũtungatĩre na mamathe ũgĩ wa mabuku ona ma kiugo kĩa Ngai. Na ndauga ũguo ũhoro wa ya ũguo aciari aitũ mambĩrĩirie ũhoro wa ciana nĩ tondũ ta rĩu ũhoro ciana cia Catholic nginya arĩa ta rĩu nginya wĩra-inĩ nyonaga he mũirĩtu wa Catholic ona tũkĩrĩa irio lazima afanye hivi. Mwathani agocwo. Ona agendi mangĩcemania ona nduka-inĩ yaku mambagia kwarahũrĩra hau. They don't care kana nĩ wĩra-inĩ waku. Noguo nĩguo aciari aitũ a kĩroho marenda ciana citũ cirĩe kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa ndungata cia Ngai cia tene ciarĩithirio gĩkũnjo. Ta Ezekieli nĩ arĩithirio gĩkũnjo kĩarĩ na kĩarĩ kĩ? Bible, Bibilia yugĩte kĩarĩ na cama thĩinĩ wa kanua gake, no gĩakinya nda-inĩ yake kĩarĩ kĩrũrũ. Ndiũĩ Bibilia yendaga gũ signify atĩa ũhoro kiugo kĩa Ngai atĩ gĩ kanua-inĩ gaitũ kena cama no gĩakinya nda-inĩ itũ gĩgakorwo kĩ bitter. Niĩ hakwa ngĩciria nĩ atĩ rĩrĩa tũrathomerwo kiugo kĩa Ngai kana rĩrĩa tũrethomera kiugo kĩa Ngai nĩ tũkenaga mũno. Nĩ tũkenaga mũno tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ cama. Mwathani agocwo. No rĩrĩa gwakinya nĩ kiugo kĩa Ngai kũhinga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tondũ kau gakoragwo ge karũgendo ka werũ-inĩ, hau nĩho hagĩaga na thĩna. Ihiko ikenyenya, gũkagĩa tũkahũrwo na mĩrimũ, gũkagĩa na maũndũ maingĩ nĩ tondũ twĩciragia Ngai nĩ gũtũtiganĩria atũtiganĩirie, noguo tiguo kũrĩ. Koguo rĩrĩa tuoka twathomerwo kiugo, twamenya kiugo kĩu tũkamenya atĩ toguo mwarimũ atwĩra maũndũ marĩa mothe anagerera, ona o mũndũ o ũmwe witũ nĩ tũĩ atĩ life is not, kana gũkorwo wĩ mũhonoku gũtikoragwo atĩ karũgendo kahũthũ. Mwathani agocwo. Kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkorwo na magerio na no nginya Ũgĩe na ũgĩ kana ũhoe Ngai akũhe ũgĩ wa kũmenya atĩ nĩ kĩgeranio kana nĩ kiugo kĩa Ngai kĩragerio thĩinĩ wakwa. Mwathani agocwo. Haya, tũgakĩgoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega. Ũguo nĩguo tũrahoya ciana citũ cirĩe kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ kĩu nĩkĩo mũtirima na nĩ gĩũkaga gĩgateithia mũndũ ona aneneha. Mwana ũcio ndariganagĩrwo atĩ niĩ ndereirwo kanitha-inĩ, nĩ ndeithĩtio kiugo kĩa Ngai. Mwana ũcio nĩ amenyaga kana nĩ agĩaga na ũgĩ, what we call the spirit of discernment, akamenya gũtua matua, akamenya kwaga gũthiĩ na peer influence, nĩ tondũ nayo thĩ ĩno ĩna maũndũ maingĩ mũno. Mwathani agocwo. Ndamũcokeria ngatho, Pastor wa Lucy, nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda gaka. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Amen. Ũrĩrai arimũ aitũ rũhĩ. Ngai amarathime mũno na ameke maũndũ mega. Ngai nĩ mwega, nĩ kĩhoti, nĩ mũigua tha, nĩ hinya, nĩ tuongererwo wĩra ũrĩa tũrahoyagĩra ciana. Rĩu nĩ ihoya rĩario nĩ arimũ na tũthiĩ na mbere na kũhoera ciana nĩgetha cirĩkie gũthoma. Githĩ itiguo? Ngai ndamũrathime na mwĩke wega. Tũgĩũka kũhinga ĩyo ya rũcinĩ, nĩ ngwĩnyihia ndĩhoe Kabura oke haha, to nake ararĩ mũrwaru. Gwathire gwĩkinya handũ akĩnyua ndawa, gwĩtuĩka kũgũrũ nĩ gwatuĩka nĩ gũkũrengwo, gũtinarengwo e thĩinĩ wa kanitha. Oke ahoe nĩ tondũ wa andũ arĩa arwaru magũrũ, akĩhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa arwaru magũrũ, na ithuĩ twĩtĩkanĩrie twĩ hamwe. Akĩrĩkia ũndũ ũcio nĩguo tũkũingĩra naguo, tondũ mũthĩ nĩ mũthenya wa maguta. Githĩ tũtierirwo ũguo? Maguta nĩ marĩ hinya wa kũhonia, maguta nĩ marĩ hinya wa kuohora, maguta nĩ mamũranaga, maguta nĩ matigithũkanagia gĩkuũ. Arĩkia kũhoya na ithuĩ twĩtĩkanĩrie ũndũ ũcio atĩ gũtirĩ mũndũ ũkarengwo kũgũrũ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, gũtirĩ andũ mekũrwara magũrũ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, tondũ maguta nĩ marĩ hinya. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Kanitha, tugeithaniei. Jesu akumio, Jesu akumio. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Ann Kabura na ndĩ mũhonoku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuga ũrĩa ugaga gũtirĩ Ngai, kwĩ Ngai igũrũ, nĩ tondũ kuma mweri 16 mweri wa kanana ngereire ruo, ngarĩra, ciana ciakwa cikarĩra. Kũgũrũ gũkũ mũrona kwarwarĩte tarĩ kũhĩa, kũhĩa gũkĩimba, atĩ ndakuonia mbica mũndũ anjĩraga nĩ kũhĩa. Ndathiĩ Kĩambu nderirwo nĩ kũhĩa. Mũthuri, tondũ twarĩ nake, akĩrwo nĩwe ũnjinĩte. Ngĩmera ti mũthuri, nĩ ndamũteteire. O ũguo ticha uga, ngĩrwo nĩ ndĩrathimwo na nĩ ndĩrahũrwo mbica, na nĩ ndĩrahũrwo mbica. Ngĩra Ngai, we ũtũraga muoyo, kũrĩ amwe marauga nĩ cancer, kũrĩ angĩ marauga nĩ gũgũthĩnjwo. Ngĩra Ngai, ũririkane tu kawega wĩ gĩtĩ-inĩ ndagwĩkĩire ũgĩkena, na mũthenya ũcio ũgĩkena biũ. Ndiĩ mũrwaru handũ. Nĩ ndathĩnĩkire ngoro yakwa mũno ngĩũria ciũria, no nĩguo njũke gũthiĩ Kĩambu nĩ ndokĩte nginya he baba witũ Archbishop, akĩnjĩra gũtirĩ kũgũrũ gũkũrengwo. Hau tũrĩ ona bishop, ngĩmwĩra amen na ngiumagara ngĩthiĩ ũũ, nderaga Ngai ndirarengwo kũgũrũ. No ndahũrĩra andũ mahoithie, ta my sister, ahũrĩra andũ ameraga nĩ cancer nayo. My sister nake akĩrwara, ngĩmwĩra tũtige gweterera andũ, tweterere result. Ndarutwo thakame ĩrĩa ndarutirwo, ngĩeterera mathaa 3 Kĩambu. Hĩndĩ ĩyo mũthee ainainire nginya ndamwĩra we uma, o ũrĩa teacher auga, ngĩmwĩra we uma, tigana na niĩ. Niĩ ndatigwo nĩ ndarĩrĩire Ngai mũno, ngĩmwĩra Ngai oya ũhũthũ wakwa. Njetereire thakame, maithori maraitĩka, ngokĩra ngorũra o ngĩthuaga ũgĩitaga maĩ, tondũ nĩ gwaitaga maĩ, na maĩ macio mahanaga yellow, na kwarĩ na ruo biũ, ũndũ ũranyita ũguo wathiĩ gwĩka ũguo. No njoire kũgũrũ gwakwa ndĩkũigĩrĩre handũ. Ndagĩtarĩ ciokire 8 cikiugaga no mũhaka gũthĩnjwo. Ndamarora, ndamarora, ngĩra Ngai, we nĩwe mũnene wa mandagĩtarĩ, na kũgũrũ gwakwa gũtigũthĩnjwo. Ririkana nĩ ngũinagĩra nyũmba-inĩ yaku. Ũririkane ũrĩa ndũgaga kũgũrũ gwakwa gũtigathĩnjwo. Niĩ ricoti yauma ũguo metanire o acio anana magĩthoma makĩndora. Nĩ ndeyohete gĩtambaya kĩa white tondũ ndiacanũraga njuĩrĩ. Ũmwe mũthuri ũmwe okire akĩnjũria, mama kweli umeokoka? Ngĩmwĩra kwa nini? Juu umefunga kitambaa. Ngĩmwĩra kweli watu wa kufunga kitambaa ndio wameokoka? Makĩndora magĩtheka. Ngĩmera nimeokoka juu naamini Mungu. Makĩnjĩra enyewe umeamini Mungu, resort yako ndio hii. Ina kansa, ina ugonjwa na mguu tukati. Rĩrĩa manjĩrire ũguo ndamerire ngojeni kidogo. Ndainamirie ũthiũ ndĩrĩ o gĩtanda-inĩ hau, ngĩra Ngai nĩ wagĩrĩire. Mũthuri enja ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra ũka. Nĩ ũkũmakĩte na nokorwo pressure yaku nĩ yahaica. Koguo cokia thayũ, ndiratinio kũgũrũ na we ũthiĩ wĩra ndiga rĩu. Rĩu ngĩhe hinya ona niĩ ngiuga ndiga rĩu, rĩu ndĩtangĩkĩre thibitarĩ. Mũthuri nĩ agĩthire na niĩ ngĩtigwo, ngĩrwo nĩ ngũkoma, ngĩmera hapana. Ngĩra Ngai ndũgetĩkĩre ngome tondũ rĩu nĩ ngũhe andũ maũndũ maingĩ. Ngĩrwo harĩa ndĩthiaga thibitarĩ, thiage o mũthenya ngathecwo cindano ya 17 na ngoho. Ngĩra Ngai wĩra ũcio wahe, ũhe mbeca icio na ndigathĩnĩke ngoro, no harĩa ũkũhe thiĩ ngoro ngĩmenya nĩ ha ndathiĩ. Tondũ ona tũgĩthiĩ handũ nĩ tũrerwo tũtigathiĩ na kĩmwĩrĩ, tũthiĩ na kĩroho. Niĩ nĩ ndathire na ngĩkinya, ndambĩrĩria gũtumwo. Ndagĩtarĩ harĩa ndathire manjĩrire, ai, umepimwo cancer? Ngĩrigwo rĩu na waya manjĩra atĩa? Uko na sukari? Ngĩmera sina. Rĩu kwanja ndĩramera na hinya sina. Magĩthima sukari makĩona ndirĩ. Magĩthima pressure magĩkora ndirĩ. Ngĩra Ngai, ma Ngai nĩ wagĩrĩire. Othe ndĩrathiĩ makona nduma, no niĩ ndĩrona ũtheri waku. Tondũ tiga nĩwe ndingĩrĩ ho. Na ti wega njĩkĩte Ngai kana kwagĩrĩra maitho-inĩ make. Nĩ ngeraga njĩra iria itagĩrĩire, no Ngai akanjokia. Koguo niĩ niĩ nguga kwĩ Ngai na kwĩ Ngai matu-inĩ. Ũrĩa ũtamwĩhokete biũ, nĩ amwĩhoke na amũhingũrĩre ngoro yake. O ũrĩa pastor atũhunjĩria, atwĩra kũringaringa, Ngai nĩ aiguaga. Koguo ũrĩa ũtamwĩhokete na ũrĩa ugaga amwĩtaga agaikara. Niĩ nĩ ndĩramwĩtire ndĩ mũrwaru ũndũ itangĩrahotire tondũ ona ngĩaria na Pastor Lucy. Ndakirire ngiuga ĩhĩ reke nyambe hũrĩre Pastor Lucy tondũ nĩ njiguire ruo biũ. Ngĩhũrĩra pastor tũkĩaria nake ngĩigua nĩ ndahona. Mũirĩtu wakwa agĩtũmĩra Archbishop kĩrĩa mbica. Ũtukũ ũcio ndiakomete. No ahoya nĩ ndakomire. Rĩu koguo muona kũgũrũ gwakwa ona gwĩ kũimbu nĩ ũrĩa kũrohetwo thakame ndĩraceraga. Nĩ kũhonu biũ na gũtirĩ ndawa ndĩranyua cia mũndũ. Koguo nĩ ndĩrera Ngai nĩ agĩrĩire na nĩ agĩrĩire na nĩwe ngũtũrĩra na ingĩkauma njĩra yake ageka ũrĩa ekwenda naniĩ no akanjokia nĩ gũkorwo nĩ atuohagĩra. O ũrĩa mwana ahĩtagia tũkamũringa tũkamũcokia njĩra ya Ngai. Koguo niĩ nĩ nguga twĩ kanitha, twĩ kanitha twĩhoke Ngai na tũtikone ona twathiĩ maũndũ-inĩ tũkaingĩra maũndũ-inĩ maingĩ kana mĩrimũ ĩkaingĩha nyũmba kana mathĩna makaingĩha ma ciana kũingatwo thukuru, nĩ twĩhoke Ngai tondũ Ngai ũrĩa wothe ũmwĩhokete ndarĩ amũtiganĩria. Thĩ nĩ nginyu ihinda bũrũri nĩ ũkinyĩte handũ tondũ andũ aingĩ maranyonaga makanjĩra ai hii mguu yako sio kurogo. Ngamera aca. Koguo rĩu nĩ tũhoe, rũgamai tũhoe na Ngai amũrathime nginya nĩ mahoya tondũ kuma mweri 16 nĩ nyonete mahoya. Baba nĩ twagwĩta rũcinĩ rũrũ Ngai witũ tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire na nĩ wagĩrĩire tũkĩhera mehia maitũ rũcinĩ rũrũ Ngai witũ tũgĩkwĩra tũrekere baba rũcinĩ rũrũ Ngai witũ nĩ tondũ baba tiga nĩwe baba tũtingĩkinyĩte haha tũrĩ Ngai witũ tiga nĩwe baba tũtingĩũkĩte nyũmba-inĩ yaku Ngai witũ twahoya kũrekerwo nĩwe baba nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire Ngai witũ no tũhĩtie na gwĩciria na gũtarania na kũhutia na kũgera kũndũ gũtagĩrĩire baba no ĩndĩ baba twahoya kũrekerwo nĩwe baba nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire nĩ tũragwĩta baba nĩ ũndũ wa arĩa arwaru Ngai witũ rũcinĩ rũrũ Ngai witũ tũgĩkwĩra arĩa marwarĩte ta niĩ ũguo ndĩrarwarĩte kũgũrũ Ngai wakwa ngĩkwĩra Ngai baba tũrekere Ngai baba ũtũhonie Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũrandutire kĩbarĩ-inĩ Ngai baba itangĩrahotire kwĩruta Ngai witũ ona ona arĩa me mathibitarĩ-inĩ ona arĩa makomete mĩciĩ-inĩ Ngai witũ ona arĩa Ngai baba me Mathibitarĩ-inĩ Ngai baba, mahonie baba, nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire. Kwĩna athuri mararĩra nĩ ũndũ wa magũrũ mao Ngai witũ, kwĩna atumia mararĩra nĩ ũndũ wa magũrũ mao Ngai witũ, kwĩna airĩtu na anake mararĩra nĩ ũndũ wa magũrũ mao Ngai baba, kwĩna ciana nini cirarĩra nĩ ũndũ wa magũrũ mao baba. Tũhonie Ngai witũ, tũhonie baba, nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ nĩ wĩkaga manene Ngai witũ. Ũrĩa baba arona tarekereirwo Ngai baba, tũrekere baba, tũrekere baba, no tũhonie baba, tũhonie baba mĩrimũ yothe tũngĩkorwo twĩ nayo mĩĩrĩ itũ Ngai witũ, nĩ tondũ tiga nĩwe baba tũtingĩkinyĩte hau tũrĩ baba. Ti kwagĩrĩra kanitha twagĩrĩre baba, ĩndĩ nĩ tha ciaku Ngai witũ. Ti athuri magĩrĩire kana atumia baba, nĩ tha ciaku Ngai witũ. Tũririkane, tũririkane, tũririkane baba, wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai baba kĩa igũrũ, tũririkane Ngai witũ, nĩ tondũ baba tũrĩ ciana ciaku baba, ndũgatũtige baba. Kũrĩ arĩa matarahota gũkĩra nginya harĩa marĩ nĩ ũndũ wa magũrũ mao baba, kũrĩ arĩa matarahota gũkinyũkia baba nĩ ũndũ wa magũrũ mao baba, ĩndĩ baba nĩ twagwĩta baba ũtwĩkĩre maũndũ manene baba, nĩ tondũ nĩ nguonete ihinda rĩrĩ baba. Baba wĩ hinya na wĩ hinya mũingĩ Ngai witũ, baba wĩ hinya na wĩ hinya mũingĩ Ngai witũ, ndũrĩ watiganĩria ciana ciaku Ngai baba. Cũthĩrĩria arĩa othe magwĩtaga na mana kĩhoto baba, ndũrĩ watũtiganĩria mũthenya ũno, ndũrĩ watũtiganĩria mũthenya ona ũmwe Ngai witũ, nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire. Nĩ tũkuonete Ngai witũ, nĩ tũkuonete wĩkĩte manene baba. Tũririkane, tũririkane baba, ihinda rĩrĩ baba nĩ ihinda rĩa maruo Ngai witũ, nĩ ihinda nginya arĩa me mathibitarĩ-inĩ baba maririkane baba, maririkane baba, maririkane Ngai witũ. Ũrĩa wothe ũingĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai witũ, ndakaume Ngai baba e mũrwaru, nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire baba. Twĩkĩre manene baba, nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire. Twĩkĩre manene baba, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai witũ, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku kĩrĩa ũtwĩrĩte tũrehe mĩrimũ kũrĩ kĩo Ngai witũ, nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ wagĩrĩire, wĩ mũnene. Nĩ ndagũcokeria ngatho ngĩkwĩra nĩ wagĩrĩire baba, nĩ wagĩrĩire baba, na nĩ wagĩrĩire Ngai witũ, nĩ wagĩrĩire baba, nĩ wagĩrĩire Ngai witũ. Gũtirĩ ũngĩ tawe baba, gũtirĩ ũngĩ tawe baba, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire baba. Tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩaku kũrehe mĩrimũ itũ, tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩaku kũrehe mathĩna maitũ, ĩndĩ baba nĩ wagĩrĩire. Nĩ ũtũririkanĩte baba, nĩ ũtũririkanĩte baba. Reke gũtikaume harĩa mũndũ ũngĩtinĩ Ngai baba e mũrwaru Ngai witũ. Baba tũhonie, baba tũhonie Ngai witũ, nĩ tũĩ nĩ wĩkaga manene baba, na nĩ ũtuĩkĩire baba ndĩ ũmwe wao Ngai witũ. Nĩkĩo ndĩ ndĩrakwara ngiuga nĩ thengio, nĩ thengio Ngai wakwa, nĩ thengio Ngai witũ, nĩ thengio Ngai baba, nĩ thengio ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ thengio Ngai witũ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ thengio Ngai witũ, nĩ thengio, nĩ thengio baba, nĩ thengio. Thengio kĩgongona kĩa ma, thengio kĩgongona gĩa ũtugi, thengio kĩgongona kĩa ũhoti, thengio mũthĩnjĩri mũnene. Twatĩĩa rĩtwa rĩaku tondũ rĩ hinya na nĩ rĩrĩ itheru, twambararia rĩtwa rĩaku tondũ nĩ rĩa kwĩhokeka. Tũkĩhitha arĩa matungata thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo, tũkĩmetĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, tũkiuga nĩ wega Ngai nĩ ihinda rĩu twakorwo narĩo, tũkiuga wĩ mũtheru Mwathani, tũkiuga wĩ mwĩhokeku Ngai, tũkiuga wĩ mũthingu Mwathani, tũkiuga wĩ kĩhoti Jehova, tũkiuga wĩ mũtugi Mũthamaki. O mũndũ o mũndũ nĩ ambararie moko make na igũrũ na arũgame ũrĩa ũikarĩte thĩ, twĩtĩkanĩrie twĩ hamwe atĩ kwambia kuma mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ mĩrimũ ya magũrũ ĩkũgitĩra kĩgongona gĩkĩ hinya. Nĩ twamiugĩrĩria, nĩ twarega. Ngai wombire magũrũ nĩgetha mathiage nyũmba yaku, watũheire magũrũ makũmage maroho, watũheire magũrũ tũthiage kũrĩa gũthahu gũgathatũka, watũheire magũrũ nĩgetha tũkwambararagie kũrĩa watũtũma Mwathani, tũgagũthiĩra twaiga we wĩ Ngai, twehitha thakame-inĩ ya Jesu. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Twaria thakame ya Jesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Twaregana na twarega na mĩrimũ ya magũrũ, ũguo nĩguo twetĩkanĩria twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ tũĩ Ngai wanatũhoneria aingĩ merĩtwo nĩ megũtinio, ona angĩ twĩna marĩtwa mao, angĩ nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Mũthamaki no kamahotanĩra na kwambia mũthenya wa ũmũthĩ twaria kũhona, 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 twaria kũhona. Kĩgongona kĩama baba nĩwe wekĩrire wendo thĩinĩ witũ, na tũgĩtĩkanĩria nawe kũhĩtũkĩra maandĩko thĩinĩ wa Thaburi ya 22 atĩ nĩ twakenire rĩrĩa matwĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ yaku. Nĩ tũĩ nyũmba yaku nĩkuo tũgĩraga thayũ, nĩ kũĩ nyũmba yaku nĩguo tũgĩraga gĩkeno, nĩ tũĩ nyũmba yaku nĩguo tũkakwĩitũrũrĩra ũgakena ũgatwamũkĩria. Mwathani magũrũ marwara-rĩ, tũrĩthiaga nyũmba yaku nakĩ? Nĩ twarega, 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 nĩ twarega. Twaiga magũrũ maitũ matikũrwara, na marĩa marwaru mahone kwambia ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Kũhona nĩ gwaku Mwathani, kũhona nĩ gwaku Ngai, kũhona nĩ gwaku Baba. Mĩrimũ ya magũrũ ĩno ĩratuma, twamĩumbũthirithia, twamĩtũma kusimu kũrĩa mĩrimũ yumaga, o kũu kusimu, na twaiga ĩkunĩkwo na thakame ya Jesu Kristo. Twaiga gũtirĩ kũrwara, gũtirĩ kũrwara, gũtirĩ kũrwara, gũtirĩ kũrwara. Hutia magũrũ maku uge gũtirĩ kũrwara. Arĩa mũrĩ matikũrwara, ndungata itikũrwara, aciari matikũrwara, ciana itikũrwara, andũ arĩa twĩtanĩtio matikũrwara. Twaiga gũtirĩ mĩrimũ ya magũrũ mũthenya wa ũmũthĩ, gũtirĩ na mĩrimũ ya magũrũ mũthenya wa ũmũthĩ, gũtirĩ mĩrimũ ya magũrũ kwambia ũmũthĩ. Nĩ twamĩkũma, nĩ twamĩkania, nĩ twamĩkana, nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai nĩwe ũgũthamaka, Ngai nĩwe ũgũthamaka, Ngai nĩwe ũgũthamaka. Maguta maku nĩmo megũthamaka. Twakwambararia, twagũtĩa, twamenya we wĩ mũthamaki, twamenya we wĩ Ngai, twamenya we wĩ hinya. Kanitha wa 44 gũtikũrwarwo magũrũ. Uga kanitha wa 44 gũtirĩ kũrwarwo magũrũ. Nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega twĩ kĩgongona-inĩ. Uga kanitha wa Thĩka gũtirĩ kũrwara magũrũ. Nĩ twarega, gũtirĩ kũrwara magũrũ. Kanitha wa Ngoigwa gũtirĩ kũrwara magũrũ. Nĩ twarega twĩ mbere-inĩ yaku. Kanitha wa Mtaria nĩ twarega, gũtirĩ kũrwara magũrũ twĩ mbere-inĩ yaku. Nĩ twarega. Kanitha wa Naikuru gũtirĩ kũrwara magũrũ, nĩ twarega. Kanitha wa Njiro gũtirĩ kũrwara magũrũ, nĩ twarega. Kanitha ciothe iria ciĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku twaiga gũtirĩ kũrwara magũrũ, nĩ tũrĩgũthiagĩra o kũrĩa ũrĩtũtũmaga, nĩ tũrĩgũthiaga o kũrĩa ũrĩtwathaga, nĩ tũrĩkaga ũrĩa ũrĩendaga. Rekei twĩtĩkanĩrie andũ a Ngai atĩ mĩrimũ ya magũrũ nĩ kũmĩtũma kusimu, na kawĩtĩkanĩrie Kawĩtĩkio kau kanini wĩ nako Yes. na kawĩtĩkio kau kanini ndĩ nako Yes. kũhĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ Amen. ũthĩnjĩri ũgĩũka wa maguta Yes. wĩkĩre ũira Eh. atĩ gũtirĩ kũrwara magũrũ Gũtirĩ kũrwara magũrũ thĩinĩ wa nĩ rĩtwa rĩa Jesũ. tũmborithie nĩ tũmborithie mĩrimũ ya magũrũ o mũndũ o mũndũ atumũre kanua gake aingatithie mĩrimũ ya magũrũ kuma kĩgongona-inĩ kĩgongona kĩama kĩgongona gĩa ũthingu kĩgongona gĩa ũtheru we nĩwe ngai ũrĩa mũtheru we nĩwe ngai ũrĩa mũthingu magũrũ makoragwo makuĩte mwĩrĩ wothe ona mwĩrĩ wa kristo ũkuĩtwo nĩ magũrũ twaregana na twaingatithia mĩrimũ ya magũrũ twĩ mbere-inĩ yaku tũgĩgwĩtĩkia na gũkwĩrĩgĩrĩra twanagũthaitha twanakũrĩrĩra wanatũigua na ndũrĩ watũtiganĩria ũthĩnjĩri waku ũkĩingĩra nĩgetha woerere wĩra kĩgongona kĩama tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa maguta ngai wĩke o ũrĩa wendete tondũ wendo waku nĩ gũtungatĩrwo nĩ andũ marĩ agima me mbere-inĩ yaku matũre makũgocaga matũre magũkumagia matũre magũthathayagia matũre makwambararagia matũre makwendete matũre magũtĩĩte twatũma mĩrimũ ĩno kusimu na hinya ũrĩa tũheetwo nĩ mũthĩnjĩri ngai ũrĩa mũnene arĩ we jesu kristo tũkaheo hinya ũrĩa ũheetwo mũthĩnjĩri ngai ũrĩa mũnene wa kĩgongona gĩkĩ bishop john gĩthiri agatũgaĩra hinya mũndũ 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 kawĩtĩkio kanini kanini tuomborithia mĩrimũ ĩno twĩ mbere-inĩ yaku mwathani nĩ tũĩ atĩ no wage kũnjigua no nĩ njũĩ no wĩigue ũrĩa ũngĩ twanyitithania mahoya maya twaiga nĩ twaingata mĩrimũ ya magũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu kristo wa nazarethi na mĩrimũ ĩno ya magũrũ yaima magũrũ ndĩgathi kwĩ bamĩrĩ citũ yaima magũrũ ndĩgathi gwĩ ciana citũ yaima magũrũ ndĩgathi kũrĩ aciari aitũ yaima magũrũ ndĩgathi kũrĩ andũ aitũ twamĩtũma kuzimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu kristo wa nazareti mĩrimũ ĩno yaima ndĩgathi moko nĩ twarega moko nĩ magũkwambararia moko nĩ magũkũgoca mĩrimũ ĩno yaima ndĩgathi mũtwe mũtwe nĩ wa gũgwĩciria twĩ mbere-inĩ yaku mĩrimũ ĩno yaima ndĩkae gũthiĩ nda nda nĩ yaku mũthamaki ũmbĩte nĩgetha ĩtũteithagĩrĩrie gũteithia ciĩga iria ingĩ ciothe mĩrimũ ĩno yaima magũrũ ndĩgathiĩ kanua nĩgetha tũkwanagĩrĩre twanagĩrĩre ngumo ya rĩtwa rĩaku twanagĩrĩre hinya wa rĩtwa rĩaku twanagĩrĩre mawĩko maku twanagĩrĩre ũhoti waku yaima ndĩgathiĩ matũ nĩgetha tũiguage mũgambo waku nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũtĩĩa twaria ũhonio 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 twaria kũhona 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 tũtingĩhota gũtungatĩra tũrĩ arwaru nĩwe watũheire iheo cia gũkũinagĩra tũtingĩkũinĩra tũrĩ arwaru twaria kũhona twaria kũhona tũtingĩkũhunjia tũrĩ arwaru twaria kũhona tũtingĩgũthiĩra tũrĩ arwaru twaria kũhona aria kũhona aria kũhona aria kũhona aria kũhona aria kũhona aria kũhona ũhonio waku we mũthĩnjĩri mũnene nĩguo twaria twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku kĩgongona gĩkĩ gĩaku mũthĩnjĩri kĩhonetie aingĩ matirĩhonaga magatũtigĩra mĩrimũ nĩ twarega nĩ twarega nĩ twarega nĩ twarega nĩ twarega Makĩrĩkia kũingĩra ũthĩnjĩri-inĩ, mera Ngai ũrĩa ũrenda, kĩrĩa ũrenda ũthĩnjĩrwo. Ihoya rĩu twahoya rĩũke rĩkĩrwo ũira atĩ kũna mĩrimũ nĩ yakinya mũthia ya magũrũ ona ya ciĩga ici ingĩ ciothe thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Tumũra kanua gaku, arĩrĩria ũthĩnjĩri wa ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno wa mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩrĩria ũthĩnjĩri wa igongona rĩa maguta mũthenya wa ũmũthĩ. Tumũra kanua gaku, oya ndeto, cokerera Ngai, mũririkanie ciĩranĩro ciake iria eranĩire igũrũ rĩa ũthĩnjĩri wake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twĩ nja-inĩ ciaku kĩgongona kĩama, twĩ mbere-inĩ ciaku awa mũthingu, twĩ ngwatanĩro na arĩa wendete ũrehete nyũmba-inĩ yaku, tũkĩarĩrĩria ũthĩnjĩri mbere-inĩ yaku, tũkĩgweta mũthĩnjĩri Bishop John Gĩthire moko-inĩ maku, tũkĩmũgweta na rĩtwa mbere-inĩ yaku. Mũhũthĩre ũrĩa ũkwenda kĩgongona kĩama, nĩ tondũ wa ũtungata, nĩ tondũ wa ũguni wa mĩoyo itũ, nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa mĩĩrĩ itũ, nĩ tondũ wa ũtũũro ũrĩa ũtũhete tũtũũre. Twamwambararia na kũrĩ we tũkĩmũgwetaga na rĩtwa, tũgĩgũthaitha wambe ũmũtherie, wambe ũmwamũre, wambe ũmũhotanĩre, wambe ũmũninĩre maũndũ maritũ, wambe Ngai Ithe witũ ũmũhumbe riri waku, ateanĩrie marĩa maritũ mamũgĩtagĩra hinya. E mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩama, eohete bodi ya kũria kana hihi akinyĩra ateng'era ateng'eria thũ ici, akinyĩra maũndũ maya kana nĩ mekuonekana kana nĩ mekũhinga. Twahoya etĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, twahoya rĩtĩkĩrĩka rĩa ũthĩnjĩri, twahoya igũrũ rĩmwĩtĩkĩre ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, akĩhumba nguo yaku ya gũgũtungatĩra, ya gũgũthĩnjĩra, akĩhumba ũtugi waku nĩ tondũ wa mĩoyo ya andũ aku, akĩhumba nguo ya ũtugi waku, akĩhotora mũcibi wa wĩra waku, mũthĩnjĩri ũrĩtha, kĩgongona kĩama, kĩgongona gĩa ũthingu, twamwambararithia na kũrĩ we. Agĩka macio mwathi wa thayũ, marĩrĩrie Bishop Rachel ũtungata-inĩ wake, ũgima-inĩ wake wa mwĩrĩ, indo-inĩ iria ũmũhete, rũciaro rwake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Akĩhumba mathaga maku marĩa mũrathimĩte namo, kĩgongona kĩama, arĩrĩrie bamĩrĩ citũ, acikinyĩre ihũndũre kũrĩa itahĩirwo, ciana citũ, indo iria tũhete, ona maũndũ marĩa twĩ namo, motungata maitũ, amarĩrĩrie kĩgongona kĩama, iheo iria ciothe ũheanĩte nyũmba-inĩ yaku, akĩhumba ũthingu waku, mũthĩnjĩri mũnene arwetĩkĩrwo nĩwe, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, arwetĩkĩrĩka maitho-inĩ maku, awa kĩgongona kĩama, na githĩ ndũrauga na kayũ kanene eho nĩ ũndũ wa andũ aitũ ona bũrũri witũ, arwetĩkĩrĩka akĩruta igongona rĩa mothamaki mothe, manduma mage hinya, manduma mage kĩene, manduma mathate, manduma mathahe, wega waku ũthamake, riri waku ũthamake, mũthĩnjĩri mũnene. Na githĩ tũtirainire rwĩmbo na tũraigua atĩ ũhoti waku nĩ wahumbire Musa, Haroni ya Moira na arĩa marĩ nao. Misiri gũkĩũnũhwo na mĩthithũ yothe. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ riri ũrĩa ũkũhumba ndungata yaku John Gĩthirĩ ũkĩananga mothamaki mothe ma nduma, ũgĩthũkangia mĩthithũ yothe ya nduma, ũkĩmunya itina ciothe na mĩthingi yothe ĩkĩambũranio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũragwĩtĩkia na tũgakwĩrĩgĩrĩra atĩ nĩ watũthikĩrĩria, atĩ nĩ watũigua, atĩ nĩ ũtwendete, atĩ nĩ ũtũĩ, na nĩkĩo tũrehete nyũmba-inĩ yaku. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na ma niwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire eia na waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Baba nĩwairire ngoro mĩaka mĩrongo ĩna andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina iga makarariganĩrwo ĩmeya maitũ ndũgatũnine ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova yagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo aguta marĩa wamũitĩrĩirie amaconorithirie ndũrĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire akĩũra nĩ ũndũ warĩo ĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunangwo nĩ ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano owe ndũtariĩ toguo Ithe witũ ikũgarũra meciria na ngoro ciothe matuĩke merũ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Baba rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire akĩũra nĩ ũndũ warĩo ĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunangwo nĩ ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano owe ndũtariĩ toguo Ithe witũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge ĩna irathimo mĩthemba yothe akĩrĩkanĩro gĩaku Rutha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũturi iria weranĩire na maroho manabii ũkiuga atĩ nĩ ũkarũra meciria na ngoro ciothe.